Mwita murigo thire Tokana ekwa merigo atithire Amba gwita thuri ndoro thibitarĩ-inĩ Tondũ mũthĩ ũcio ngakorwo ndĩ mũrwaru Nĩ maũndũ maigana ndari tuonete Tũrĩona igĩrĩ nginya kũrarĩra Na tũgathiĩ nja na tũtimenya Nĩwe wamba wa kũmenya Wĩ mũrakaru wamba wa kũmenya Nĩkĩo gwĩtaga gĩkĩoni wanyeteire Nĩ maũndũ maigana ndari tuonete Tũrĩona igĩrĩ nginya kũrarĩra Tuonete Tũrĩona igĩrĩ nginya kũrarĩra Na tũgathiĩ nja na tũtimenyane Na tũgĩkũgĩra tũtigithanie Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Waithaka wa Jeni nĩararĩ na road show kũrĩa mwena wa Kikuyu no ndaragĩthiĩte wiki arathiĩte nginya na memerekia ya Kameme na nginya Samido ararĩ o kuo mĩena ĩyo na aini angĩ aingĩ mararĩ o kuo na maraina o hamwe nake. Na rĩu nĩaracanjamũrire macambĩki make na rwĩmbo rũmwe rwa mũgithi na marakĩenda mũno rwĩmbo rũu. Na kwĩ arĩa marokire gũkũ comment section ta Dennis nĩacangire akauga hey Rada it was so perfect. Nake Samira nĩacangire akauga hey you are so talented, pure talent. Nake James nĩacangire akauga Friday ulipiga mugithi na roho moja ilikuwa so lit. Nake Chicks nĩacangire na love emojis na akauga Karaiko we love you so much.